Na Mũrage tũgĩthiĩ kũhingũra nyũmba ya Ndegenye. Na rĩrĩa twacemanirie na Mũrage nĩ ndamwarĩirie ciugo, na tondũ mũndũ mwamũre nĩ mwamũre, nĩ muona ndoka mbura yake, nĩ tondũ Ngai nĩ endete maguta na nĩ atĩĩte maguta. Nĩguo ngĩona Mũrage ngĩmwĩra, Mũrage, harĩa Ngai agũkinyĩtie uma Nyĩrĩ. Mũrage nĩ athikĩrĩirie na ngĩthiĩ ngĩmwethera kĩwanja bypass na ndarĩ anjokeria ngiri 15 tondũ ndamwetheire oka akĩigua guoya, no ngĩmwĩra, "You are a product that carries grace and for greatness." Nĩguo na Mũrage mũthenya ũrĩa okire Nairobi, mũthenya ũrĩa Mũrage okire Nairobi, nĩ niĩ ndamũhingũrĩire nduka ya Nairobi, na nĩonete wĩhokeku wa Ngai. Na mũthenya ũmwe akĩnjũria, "Bishop, kwanyu Naikuru nĩ kũrĩ wĩra?" Ngĩmwĩra kũu wĩra nĩ kũremwo tũremagwo, na ngĩmwĩra ũngĩhingũra nduka ĩrĩa nĩ niĩ ũngĩteithia, tondũ anake aingĩ haha nĩ mekwandĩkwo kũrĩa. Agithĩ tiguo? Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩakinyanĩra, atĩ ũmũthĩ nĩ tuoka kũhingũrĩra Mũrage nduka. Mũrage, ngwenda gũkwĩra ũũ, Ngai ndangĩkũrehe ũraihu ũyũ oke akũninũkĩrie Naikuru. He cannot bring you this far to finish you in Nakuru County. Niĩ ndĩna ma nduka ĩno nĩ ĩgũthiĩ Eldoret, ndĩna ma nduka ĩno nĩ ĩgũthiĩ Nyahururu, ndĩna ma nĩ ũgũthiĩ Mombasa, nĩ ũgũthiĩ Kericho, nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe, nĩ tondũ we ũkuĩte mbeũ ya ũnene, na mbeũ ya ũnene ndĩhingagĩrĩrio nĩ kĩndũ kana mũndũ. Na nĩ ngũgũthomera maandĩko ngĩthiĩ kũrĩkia, nĩgetha niĩ ndikwenda kũmũiga, ndĩrenda kũmũhingũrĩra nduka ĩno nĩgetha mũingĩre thĩiniĩ mũgũre, na angĩ matonye thĩiniĩ mandĩkwo. Are we together? Na njokeria andũ arĩa othe maumagarĩtie Mũrage matongoretio nĩ kairĩtu ndĩrarerire getagwo Ndama, eh? Kuma o Nairobi magoka, onake ahingũra nduka gũkũ ithe togũka kũmĩhingũra, ĩtiguo nĩ kairĩtu kega, tiga keragwo nĩ andũ me haha na amwe mandigicĩirie atĩ nĩ ndĩgathũire. Na niĩ ndaugire kameme-inĩ, mũndũ wanangenia ndiaragia ũru ake, agithĩ tiguo? Na ningĩ wĩra wa bishop nĩ gũtuĩka wakiri wa andũ ona ũguo. Na Ndama Mobile Spares yoka gũkũ, githĩ to ngũka ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kumagaria mwanake ũyũ? That means we have a generation that has compassion, ithe tiguo? Na njĩre Ndama athi na mbere na kũruta wĩra wa compassion na ndagatige kanitha, na ona kũrĩa egũthiĩ, onokorwo ndagacoka JCM, athiĩ na mbere na kũruta wĩra wa kũiguanagĩra tha, githĩ tiguo?